Solidarity forever, for the union makes us strong. We shall never be divided. Thikũ ithatũ thutha wa kamĩtĩ nene ya kĩama kĩa arutani KNUT kwamũra mũnini wa Wilson Sossion gũtuĩka mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ gĩkĩ, ũmũthĩ igoti nĩ ĩteanĩirie wamũrani ũcio na gũcokia Sossion gĩturwa-inĩ gĩake. Sossion akĩgwatĩra watho wa igoti wa kũmũcokia gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa gũkorwo andĩkĩire ũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ, akĩmerera gũcoka igoti-inĩ gũteanĩria kwamũrwo kwa Hesbon Otieno kũiyũkia ithenya rĩake. With the direction given by the court today, I wish to assure all our members across the country and all the elected leaders of the union that all is well. We've begun a third term, which is very critical to Kenyans, to students, to learners. It's an examination period. It is important that we walk in peace. Itua rĩa ũmũthĩ rĩgĩkinyanĩrio na mĩthingi atĩ mũcemanio ũrĩa watabanirio nĩ kamĩtĩ nene ya kĩama gĩkĩ nĩyo National Executive Council warĩ mũgarũ na watho wa igoti ũrĩa Sossion egwatĩire kũrũgamia mũcemanio ũcio, ona gũtuĩka arĩa matarenda Sossion gĩturwa-inĩ gĩkĩ maugĩte mũcemanio ũrĩa watabanirio wetirio nĩ mũnini wa Sossion Hesbon Otieno thutha wa Sossion kũrũgamia ũrĩa etĩtie. I would wish to emphasize on the importance of respecting constitutions of organizations. There is a constitution and there are laws that apply. Ihinda-inĩ rĩu Sossion akĩenda ngucanio iria irĩ thĩinĩ wa KNUT gũthira, akiuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩa kũringĩrwo mũhiano, akĩongerera gũtirĩ ũbataire kũirwo nĩ matua marĩa aratua na kũbataire kũhĩmbĩrio mĩario rĩrĩa kũroneka ta harĩ ũndũ ũrahĩtana. I'll continue executing my duties well and the work will go on. That is, members of the NEC are my best friends and we know what is happening and we know this matter was more external than internal. Gũcokio gwa Sossion nĩ igoti gũkĩte rĩrĩa ona ministry ya Labour ĩrarĩkĩtie kũmenyithio mogarũrũku ma ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ, na Hesbon Otieno akagũrio ta mwandĩki mwerũ wa kĩama gĩkĩ, kũmũthũrano makĩria gĩtanyu amu kũringana na arĩa matarenda Sossion watho ũrĩa egwatĩire ũmũthĩ nĩ wa mathaa 48 tu. Nĩndacokereria na nĩniĩ mwandĩki mũnene nĩyo ndũmĩrĩri ya Wilson Sossion gũmũthũrano na ngucanio cia ũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ gĩtanywo gwakĩrĩria matukũ-inĩ mokĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.